Thengi muno ndakwamukira wega mundu gwitwo Haruni wa Maina na Gathoni wa Njihia ni ndamwamukira wega ndi guku tauni-ini ya Nyahururu na guku ni kaunti ya Laikipia. Ndereti njega muthenya wa muthi tafari-ini ya uge wa kwigie guthondekwo kwa commission ya IBC na ni tondu ni ndereti ikoretwo ikiariririo muno ni ngwenda tunyitane na aikaria kuma guku tauni ya Nyahururu matwira mawoni mao hihi ni mariku ni maundu mariku mangienda makorwo makirorwo commission ino igithondekwo hihi ni maundu mariku mangiendekithia makorwo magiko na nyitane na muthuri umwe wi haha karibu guku kwa Ino TV hihi no ambe na maritwa maku no twire hihi woni waku ni uriku wigie mubango uyu wa guthondeka commission njeru ya IBC. Thengi muno njitagwo Stephen Mwangi na ndi muikari wa Nyahururu kana Laikipia County. Wa mbere no nyambe njokie ngatho ni gukorwo ati marambira mathondeka committee yo ya guthuthuria andu acio a guthondeka electoral kana IBC no hari kiuria kimwe tureyuria ta Kenyans niki kiratumite wa mbere andu acio makorwo maikarite hinda riothe gutari na andu acio na undu ucio ni urakorwo gitu challenge tondu nituramenya maundu maingi ni marakoretwo magithii na mbere matari mega na ni twenda IBC ikorwo igithondekwo na ihenya nigetha andu aria marakorwo magithurwo makorwo makibanga nigetha 2027 tugakorwo tuna IBC nginyaniru. Undu ungi ni tureyuria ta ithuĩ ta Kenyans niki kiratumite gutwike ati niki kiratumire andu amwe marathurirwo kuma miene emwe no thiini wa kirima tutinona mundu ona omwe rakorirwo githurwo. Ucio ni undu tureyuria ta andu a kirima na ni turenda undu ucio ukinyanirio na tuthurirwo mundu witu ta andu a kirima tondu turona tutigakorwo na waraganu thiini wa githurano gigukorwo gigiuka thiini wa 2027. Koguo thengiu muno ni tondu wa kahinda kau kanenda heo. Thengiu muno tunyitane na muthuri ungi haha hihi no kuhiriria mwena uyu no tutaririe na wambire na maritwa maku no tutaririe hihi woni waku ni uriku wigie guthondekwo weru kwa commission ya IBC. Okay, thengiu muno. Hamaritwo njitagwo Samuel Wadeto na Wadeto ni mutongoria thiini wa Igwamiti ward na tauni ino itu ya Nyahururu na nitukenete muno ni inoro ni tondu ni mukoragwo muri on time kumenya mawoni maitu. Wa mbere tucokie ngatho ni undu wa panel irathondekirwo ya gufet commissioners IBC no still twina kiuria kinene muno niki twari ihinda inene oguo bearing in mind tutigetie miaka 2 na nuthu tuthie githurano kinene na twina leaders kana atongoria marikitie kwehera koguo kwina kundu kurenda gwikwo by elections na makiria ya mothe boundaries review. Koguo ni turahoya panel irathurirwo onoko ta andu akirima turiona nganja kidogo to gutiri mundu witu ona omwe turona hau na tukeyuria bado kiuria kana hihi no gwakorwo na waragania vetting ino yambiriria commissioners but turahope ni gukiagira to turi o guku na kuria ungirehe thina ithuĩ no turi raise our complaints njuge boundaries review ni rafatarania gwikwo to ndiriga gwikwo miaka mingi and especially ward ino itu ya Igwamiti. It is the second largest ward in Kenya na services iria ciheanagwo thiini wa Igwamiti hihi ni ciaga ukinyanira ni undu wa ward ino gukineneha. Koguo no twende boundaries review igekwo ni commissioners aria magukorwo magigifetwo na mahituke mambiririe na Laikipia and especially ward ino itu ni tondu ni nene muno. Undu ucio ungi ni kuga no twende commissioners aria magutwika vetted na tugie na chairman na the entire commission no twende makiria makomenda andu mena waragania ne turonire githurano kiu kirathirire gikia guthie wega ni undu wa commissioners mena interest ciao makegemera mwena omwe makiria. Koguo no tuhoe ona mugithuragwo mumenye ni inyue bururi mugima ukorwo urorete muthenya wa hindi ya githurano na no twende mutikana tikire bururi witu uhie muri ite-ini icio tondu ona Ngai mwenyewe ndagakena. Thengiu muno kuhatukinya hau ni undu wa mahinda toguo warikie kuigwa ni ati Kenya mari na mawoni maingi na kana mena ciuria nyingi maroria megie guthondekwo kwa commission ino njeru maundu megie uthurimo wa mihaka uhoro wigie ithurano nini kundu kuria gutari na arugamiriri ao na koguo no ciuria Kenya marathi na mbere na kuyuria hihi ni mekuna dikana mekuna mundu wa kumacokeria na handu-ini ha tafaria ya uge waku kuma uko tauni-ini ya Nyahururu hamaritwa makwa ni njitagwo Peter Mwangi.